cia twinacio we muno ciorocio muone ni twi hamwe muno tuthomerwo ithomo ria muthenya wa ũmũthĩ. Mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya menya makwa nĩ manenema ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra. Tusandĩka Yesu katika Yesu. Thank you. Muthenya uyu wa Jumaine muthenya ta wa ũmũthĩ nĩguo twĩciragia ũrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo aima kwa Martha na kwa Mariamu ũrĩa tũramwĩrĩra mũthenya wa ira nĩacokire itũũra rĩa Jerusalemu. Na hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri-Ngai nĩmaiguire the leaders of the church, religious leaders kana anene arĩa marĩ kuo a Ayahudi nĩmanjĩrĩirie kuuga kwĩ mũnabii ũngĩ ũroka na makĩenda kũmenya mũnabii ũcio ahana atĩa, na nĩmamũcaragia mũno nĩgetha mamũragithie. Nĩũkũririkana mbĩrĩrio ĩrĩa yarĩ kuo mũthenya wa Kiumia ya atĩ mũndũ ũcio ũroka nĩ mũtongoria wa Ayahudi, na nĩmwakũririkana akĩeragwo nĩ ũririkana we nĩ mũthamaki wa Ayahudi, makĩanjia gwĩciria nĩguo kĩha mũndũ ũngĩ woka gũcenjia maũndũ ũrĩa wamũĩ, na andũ acio magĩkĩigua ũũru mũno. Na ihinda rĩu nĩguo Jesũ athire irĩma-inĩ cia mĩtamaiyũ kũhoya Ngai, na mũthenya ũcio nĩguo Judas anjirie kwarĩrĩria koguo twathoma ithomo twathoma kũnegotiate ũrĩa ekwendia Jesũ, agĩthiĩ kwĩ atongoria acio nĩgetha maranĩrie ũrĩa ekwendia Jesũ, na magĩkama plani ya kwendia Jesũ thendi 30 ũrĩa tũwona tũmenyaga mũno. Na ũhoro ũcio naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩũtũcokagĩrĩria tũgeciria ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno, na tũgeciria ũhoro wa mostly atongoria a kanitha na atongoria a dini ũrĩa manahĩtithia aingĩ, na andũ aya ũrĩa maneka maũndũ maingĩ ũtongoria a dini. Na nĩ wega kwĩmenyerera ona ta niĩ ndĩmenyerere ndĩ mũtongoria wa dini, tondũ twanahĩtithia andũ aingĩ mũno, na wĩra ũrĩa tũkoragwo tũhetwo mũnene mũno tũrĩ ta atungatĩri na athĩnjĩri-Ngai na yothe tũthurĩtwo tũrĩ atongoria a dini a kanitha. Nĩ wega kũmenyaga twĩtĩtwo ithuothe nĩgetha tũtware andũ matu-inĩ. Business itũ tiĩngĩ nĩ ya kuoya matware igũrũ matu-inĩ. Na rĩu mũtungatĩri ũmwe very senior mũrata wakwa njũragia atĩrĩ, imũrũ wa ithe witũ-rĩ
mundu atutire mundu wa point finger auge kire na hatwa tworo amira muno wantu tuonikia mageki ga San Henry kiugia jathire gusirira Yesu ligetha kimuragirie muthenya uyu uri ni tuno nake Judas akinegotiate kuria kwendia Yesu na tutioyo naike ni maundu maiga na twikara mabodi ya Yesu thina wa miturire tundu tu mundu ekaga hingite na kuu mundu uyu athirio tuko amenyaga na athirio tuko kana muthenya no athire iki agitiga twale gikumi na ĩmwe agithie we mwenyewe gucaria twacio nigetha thie mwathani no ndu twatugombia na nitwagirwo na ithuĩ twĩcirie ni maita maigana twona ti gwĩka tũmaũndũ fici ũguo ũgĩciria gũtirĩ mũndũ ũrakuona ũgĩciria gũtirĩ andũ marakuona no ũgĩka tũmaũndũ twa gũkunyanĩra Yesu ndiũ nĩ maita maigana wona kunyanĩra ũhoro waku na gũthiĩ tũũndũ-inĩ na tũũndũ-inĩ tũnini mũndũ ũyũ agĩtĩkĩra gũthiĩ gũkunyanĩra Yesu na ithuĩ nĩ maita maigana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na tarĩu ihinda rĩrĩ kwĩna corona virus tũtirathi thĩinĩ wa makanitha nĩgetha tũrutwo mũno nĩkĩ mũtũrĩre waku ũrawĩiga atĩa ũngĩrũheane akaunti ya mũthenya wa mũtũrĩre waku rĩ no ũhote kũheana mũthuri ũyũ gwĩtwo Judas Iscariot na nĩwe wakuaga mbeca cia kĩama kĩa Jesu Kristo mũndũ ũyũ akĩtĩkĩra kwendia Jesu n'ũguo nĩguo na ithuĩ tũkompromisaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ta Christian we should not compromise to Judas eko we are not supposed to compromise in anything tũrũgame biũ ona ta rĩu thirikari ĩrauga tuikare mũciĩ tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ Ngai arĩ o mwena itũ we should not compromise tigai tũmaũndũ tũu tũnini nĩgetha tũkumagie na tũgocage rĩĩtwa rĩa Ngai mũthenya ũcio wa Tuesday wakĩrĩ mũthenya warĩ mũnene mũno wa maũndũ macio merĩ macio twaria ũhoro wao mũthenya wa Wednesday tũtikwaria ũhoro wa mũno kwenda twacoka rĩrĩa tũgacoka haha Thursday nĩgetha twaria ũhoro wa mũthenya wa Thursday tondũ mũthenya wa Wednesday nĩgũtuĩkaga gũtirĩ ũndũ wekirwo Jesu nĩ ta kũhurũka ahurũkĩte mũthenya wa Wednesday na nĩyo ĩtagwo Holy Wednesday mũthenya ũcio Jesu nĩ ta kũhurũka ahurũkĩte rĩu tũgacoka gũkũ thĩinĩ mũthenya wa Thursday nĩgetha tuone nacio event ikahanĩka Ngai akũmũrathime na mwĩke wega na mũikarie mũthenya ũyũ tũgĩciria ũhoro ũcio wa mũndũ harĩa ũthurĩtwo ũtongoria-inĩ harĩa ũthurĩtwo kana nĩ ũrutaga wĩra waku wega kana ũrutaga na njĩra ĩtarĩ njega tũ kanitha-inĩ ona mĩciĩ-inĩ ona bũrũri-inĩ atongoria twĩbihĩmbaga atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ tũcoke twĩcirie atĩrĩrĩ nĩ mahinda maigana twana kunyanĩra Jesu mĩtũrĩre-inĩ rĩrĩa tũrona rĩrĩa tũrekũrwo nĩ mahinda maigana tũkunyanagĩra Mwathani Ngai agĩtũteithie rĩrĩa tũhote gũikara ũrĩa we kwenda rekei tũhooe Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũgũcokeria ngatho mũno tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩ watũririkania wĩra ũrĩa mũritũ mũno warutĩrwo nĩ Judas na Ngai ithe witũ wa muoyo tũkĩona agĩkunyanĩra Mwathani na tukona maũndũ marĩa mangĩ mothe mahanĩkire mũthenya ũyũ wakĩheana moko-inĩ maku Mwathani ithuĩ tũrĩ ta atongoria a kanitha waku nĩgetha Mwathani Ngai tũtwarithie wĩra waku ta ũrĩa ũkwenda makĩria ihinda rĩrĩ iritũ mũno Mwathani rĩna corona virus wĩtĩkĩre Ngai gũtũhe wega waku na ũtugi waku nĩgetha Mwathani Ngai tũrute wĩra waku ta ũrĩa wendete tũrathime tũikirie wega waku Mwathani no tũnyitĩrĩre ũreke tũtikae Mwathani Ngai gũkunyanĩrwo mũthenya ona ũmwe tũguo mũthenya wa Tuesday wa kunyanĩirwo no wĩtĩkĩre Ngai wega waku ikare hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ amen ũtũrĩa tũkoretwo tũkĩmwĩra na paybill number mũndũ aigua nĩ ekwenda gũtũma mũhothi wake paybill number ĩ 510-7865 ũtũrĩre paybill ĩno ta paybill notes Bibles paybill wĩkĩre namba ĩno ũcoke account wandĩke kana mũhothi kana nĩ kĩĩ ũreka na nĩ tairi kana nĩ kĩĩ ciothe wĩkĩre hau getha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere Ngai arokũmũrathima na
nitwogucokeria ngatho mwathani ni muthenya uyu kira kurathima andu aku na kumeka wega na kumakinyiria wega waku riu uhoreri wa Ngai uri utangimenya kwa uri utari uroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nigetha mutoro menyete Ngai uri mwendete onaka mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witu riu kirathimo kia Ngai thaitu mwene hinya wothe ya mũriũ Jesu na kia Roho Mũtheru kĩroho gĩa na inyuĩ na gĩikare na inyuĩ kuuma rĩu nginya tene na tene. Amen.